Kuma mutheo kuhumbitwo riri kuona hiki kenda makiingira kanitha-ini uyu metereire kunyitithanio igongona-ini ria uhiki na endwa ao. Ni kanitha-ini uyu wa PCA Kangemi kuria kihiri kia andu gikwiyumiritie gukungũira na gwikira uira kunyitithanio kwa endwa kenda uhiki-ini wa kunyitanira kana wa Jubilee kanitha-ini uyu. Na nitukenete muno tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa goro tondu arume othe twina mohiki kenda na waiko mohiki 10 na wa 10 no morare wa last week. Mutungatiri wa kanitha uyu Charles Mureithi ari igongona-ini riri ni atugiritie itancukia ria endwa aya ria kunyitanira mihang'o-ini ino niguo kunyihia garama ya mahuthiro. Cost ya mohiki ni thiaga thi muno na ni thiete thi tondu tongetara bei iria irendekana guku tuhuthirite makira ma 600,000 nigetha andu aya mage na micii. No riu manyitana uguo urakora ni ciringi 60,000 tu peke yake. Akimahe motaro mameikaranirie mutungatiri ningi ni arathimire ihiko ciao akihoera kihiko kia umwe wao gutura kihiko-ini hamwe na guturia mucii. Ni thina gutura tukoretwo na mathina micii na njira kunina mathina na ihiko ni guturia ihiko na muthenya wa umuthi kiambiriria gia kuonania ati andu no maturie micii tondu aria mari na mohiki maya ti ariu. Ihinda-ini riu muthuri wa kanitha uyu Benson Njuki Mutito ni ugite ni riciria riega ria kunyitanira uhiki-ini niguo ria wothe utari na uhoti munene wa kimbeca ahote kunyita itemi ria kunyitithanio uhiki-ini wa kanitha. Mothe ni mutungatiri nya wagirira rira riagirira wagocagire ndu utungata ucio na ko kanitha ciothe ciona bata wa gwikaga ugu igateithia andu micii-ini arugame na maundu magirire Ngai tuka kugocagwo andu mari full members a kanitha matahingirio ni hundu wa ihiko. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.